wakia baga tonyo senior ke kugalika na Paul Njoroge wakaya mahoya ine ne uria ni athinikite muno pastor nyago koro kihoya ni undu wondo cio miri kuma githura ukauga na hiyo neno imeni bless sana and say hi to pastor Mwangi pamoja na all Jesus winner family thank you muno heno giruga hilo njuta tv ni George kuma kanda na ni aje beti na pasi mimi ninawezaje kupa kuwapata tushie story yangu. Okay, story yangu na mafans wa Njata TV. Thank you muno na ojeririe kwetu kira ona beyo. Nyandikira ritwa riaku, nyandikira namba yaku ya thimu. Nigukorwo ngikagiranaria nawe. Hegiroga praise God Betty the tuned dwe na nyuki sweet waters. Vigitho word. Goku no gushagarara. Thank you muno. Kafamia no God bless you so much. Nigukorwo mitabu ini nawe. Buri yatumio menye no uriruta. Uri udete. Buri yatumie ni ukuruta. Hey Betty, gege pastor Mwangi muno damu ni gongona ni ya wanyo ike jo. Ashirika ake aigine customers kwa wayo ni jogu wa trench coat we odhero. Asante sana jogu wa trench coat. Ndio kana modo wetu wanyo ike jo na modo wetu John Praise meme tambo ine mutungatari ea. Na nyana tuwe kigogitha kamuno. I thank the Lord because amenitetea na kuniweka juu ya mawimbi and I will be still knowing that he is God. Ni joke kuma na ikuru. Thank you muno. Pastor Mwangi is my dad and I love him so much. Ni Sami Mwangi kuma tumaini 87. Thank you muno. Tumari nige muno kitu na grego kuro Kenya andikira. Reke joke rige na mutu gati. Ni kutu tiga ati ni kiri ya mauta. No iti. Tugi na bere mutu gati. Tutana diye breki tu kwa lagi horo wa uri ya gai. Mehia maria mudu wa heiru. Nukuo. Detoni ya musu kia gado betu itu. Nene muno. Nukuo. Dege dira na zoe mwe. Ona igire na idatu. Todo detoni ni ita ni gena gia mwe. Todo kusho kia gado da kogote viraga. Ya itu kuto uga. Yes. Utiagi nuku niyara. Nukuo. Utiagi nuku hana ini uri ya ngobe. Do ini uri ya ngobe. Beti niyara ga. Ini uri ya ngobe. Beti niyara ga. Yorora we. Gata mueno yo. Soka mueno yo. Ini orang ngobrol itu ni orang. Dari kosong kau mohon saya sih kau ini tahu dulu ini orang ngobrol. Itu ni orang. Ada mana mana rete ngobrol. Karena makoto nang ngobrol. Ngobrol ini orang ini orang. Ikomente onai kiri orang onai torowati ini orang ini orang. Itu orang di hana mai. Ngobrol ni rota. Aku rota dia. No kaji kira research. Hai ni orang ni hotoi. Hai ni orang ni hotoi. Nibu. Tony di kari tenai. Nadi orang aku rota. Kau kui mudu. Nono kui mudu. Nono yang teriri. Tunggu gado situ. Itiagi unuku niara. Tunuwe ni tuitu. Yes. Todo itheru kakuma goro ini. Lulike mudu wala ugati, mwadiki wala ugati riri. Nitodo gaini ajo haire mehia makwa mwadere. Kesu tiga noholo wa mehia. Andi hau kiada kugati riri. Ona, dorele siya kusio de, ona siyo, noe. Adwali siya kusio de, noe mukuhonia. Gainu wa tuhona gia. Udo wa kuma tuhera mehia. Udo rio gina guwa mune nekaka. Niko tuhania medimo yitu. Betu yitu leke gwele. Mori tiate tu kala gah mori ona turi uriho none gayu kuri geri gitu do mahoro ajams they are all over in the air. Yes. So nim gayu kuri gageri ya kugwatwa ne jams isio na sikagwa togi ugathi na hau mugakomo ikudi mudu akagwatwa ne tb no wedo na gwatwa ne to it is an airborne disease. Yes. Ugiagathi hau makaro ra korera na murire hoteli imwe agathi hau akero ni ari athumu. No we mumurire hoteli ma murire irio imwe no we nierwa ni arire thumu no we uraigwa we mwega ukanywa mayo ukanywa ke ukaria ke na nduraigwa thina nikiora ugatiri no we also gukuhonia ndwari cia kuciothe na to gukuhonia gukugitira to to mwaka tikukuhonia timuno tati gukugitira ndwari iyo ndikae gukunyita we mugima wokira we mugima ungi muno murare nake hwai umuthi okira e murwaru no we we mugima wagiru wokira gwata bugia kuguru guo gwa kuiguru utanathi kundu kungi ona utanathi kioro utanathi kioro kera mwatha ni thengi ni to ni ndokira alafu gathi kioro gacoka ukamiria ucio maudu macio magima kumwira no utane utana umia kuguru gwa kuriri ukinye nja ya murango ukaririkana kwira mwatha ni thengi ni to ndaigwa hakirisha kota cinjega tithuku maitho makwa da kuiguri ugu ni ndona ni ndirona maitho ma nyoro makwa da igwa ni ndirahuhia kanwa ga kada kaiguru gwa ti ugukite mwatha ni thengi maguru makwa ni mahota guthie wana wona ugu utana thi handu ukera mwatha ni thengi na niguo mundu uyu arauga ati mwatha ni urigireirie moyo wakwa ona ni urigireirie mwire wakwa ukowe na murimu undu ucio ngirauga atiriri owe mukuri moyo waku hari irima ria gikure ke ngwire gikuo gitwaramaga hindu ciothe tukiumagara tugithina tugicoka ke gukuo ke hamwe na iyo mundu ndaigure njigua mathiko ine gukiro mundu akorwa kuwite gikuo ni at stage ya kwita kinyite no ngai ni akurigagiria gikuo keu
gukinyirira nikyo rugatirire niwe muko niwe utumaga gikuo ukuruta irimari ya gikuo todo hedia turathie tukoro tukwite gikuo guo agucomora kuma irimene ruya gikuo twagiru ni kwira mwathani ne thank you ni todo amaudu maria utwikeire yani mwathani ugatuma ati nie miaka thate mwathani ndirari irio miaka thate miaka 40 miaka 50 ndirari irio agimahetwo ginya miaka 80 magiru ni kwira mwathani thank you ati we mwathani irimari ya gikuo ni uri kunikite nie ndiraregera iguru guo ari atwaciranirwo nao ni mathire tene ona mahinda mao matingioneka no ni atirire mwathani nie ndirio muoyo ni wohonoketie muoyo wakwa kuma gikuo-ini agacoka auga atiriri o we ni wahunagiriria ni wamugwiki maundu ma utugi na matha maiguru mwathani agocwo ati ngai ũyũ nĩwe ũhũnagĩrĩria muoyo waku kana mũtũrĩre waku na maũndũ mega ngai ũyũ nĩwe ũkũiguagĩra tha mũtũrĩre waku akaũhũnĩrĩria wainũka ũkathiĩ thikũ thate wĩra-inĩ ũkarĩhwo mũcara waku kũrĩ andũ marathiĩ wĩra makabutwo me gatagatĩ-inĩ nowe ngai akwete thikũ ciothe ũgacoka ũkarũmĩrio ciki ongoo ũrĩhagwo na ciki ongoo ũrĩhagwo ona mbahaca ũkanengerwo mbahaca yaku wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwathani thengiũ ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkira ũguo akagũcokeria mwathani ngatho na gũtirĩ sandi ya gucokia ngatho tutiagiru ni guthoreka sande ya gucokia ngatho ta macujandi twagiru ni gukorwo hindi ciothe tuiyuritwo ni igongona riri riri ya gucokia ngatho ni tondu ni igongona riega na agacoka auga atiriri agacoka akauga ati mwari wa gatano akauga atiriri nowe uria uhunagia kanua gaku huni ya wega gukiri undu mwega ta ucio betwitu ati ngai nĩwe ũhũnagĩrĩria kanua gaku na maũndũ mega yani wagatumũra ũguo kaumaga maũndũ mega kaumaga irathimo wagatumũra ũguo karagĩrĩria ndeto njega ya ngai wagatumũra ũguo karagĩrĩria ndeto njega ya bamĩrĩ wagatumũra ũguo karagĩrĩria maũndũ mega ũguo kauga atĩrĩ kanua gakwa mwathani nĩwe ũkaiyũragĩrĩria ati we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ndeto njega ati ugaga mwathani nĩ andathimĩte ona hĩndĩ ĩyo ũtana rĩa hwaĩ ũkauga mwathani nĩ njũĩ ndinarĩa hwaĩ no ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ kanua gakwa karĩho atĩ ndacio noguo no kũrĩa kwĩ mũndũ wĩna kanua wĩna ndeo na kanua gake gatiretĩkĩra kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwathani thengiũ kwĩna mũndũ wĩna maitho macio no maitho macio matirona twagĩrĩirwo nĩ kwĩra ngai nĩ thengiũ kwĩna mũndũ wĩna magũrũ maya twĩnamo no ndangĩhota gũthiĩ na magũrũ make atĩ ngai nĩwe ũhũnagĩrĩria mĩtũrĩre itũ na maũndũ mega ma ũtugi niĩ mbete ngwenda gũkwĩra atĩ ndeto ĩno ndĩngĩthira ndeto ĩno nĩ nene mũno ndeto ĩno nĩ nene na reke ngwĩre atĩrĩrĩ gũcokia ngatho rĩ is an expression of gratitude from deep down your heart gũcokia ngatho nĩ gũtarĩria kĩũndũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa matangĩoneka ngoro-inĩ ũkamaruta kũmautura ũkanengera mũndũ ũcio ũkamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ũmũthĩ ngĩkũgũrĩaarĩa tũcokanagĩria ngatho ũngĩmũnengera kanyamũ kanini mũndũ ũcio auga thank you ona atahingũrĩte ona atarorete auga thank you nĩ tondũ nĩ yamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndangĩkĩhiga haha ona angĩgĩkĩhiga rĩ ndakĩonie ihiga nĩrĩo kwagĩrĩire ndakeni ihiganĩrwo ĩkwagĩrĩire kana ũkĩrĩa kĩgĩa ngĩgĩikia kĩu nĩkĩo ĩkwagĩrĩire ũguo ũtanahingũra kĩrĩa kũnengera rĩ ũkauga thank you thank you ngunda ũhoi ũhare kũhe mũno ndagĩka oro ĩmwe ya kwĩra tu ngai nĩ thank you na nĩ ũcoka ningĩ ũwarie kiugo nĩ ũndũ wa arutwo a KCS form 4 arĩa magũikaraga KCS ica ikuhĩ na mũndũ wothe wandĩkĩte ndũmĩrĩri akiugaga niĩ ndirikana beti ngunda tũmanyitithanie othe tũhoe ihoya rĩmwe ngai tũhoe ngai mwega na mũtugi nĩ tũkwenda kũrathima rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku nĩ thengiũ ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa kwaranĩria nĩ thengiũ mwathani nĩ tondũ wa gũtũma bũrũri wothe ũigue ndeto ĩno ya gũcokia ngatho ngai witũ nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twauga nĩ wega mwathani nĩ thengiũ ngai witũ nĩ tondũ wa njata TV mwathani ngai witũ nĩ ũmekĩte wega mwathani nĩ thengiũ ngai witũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ngai witũ ugĩte ena thĩna angĩenda kũririkanwo mwathani na arĩa maririkanagwo nĩ ndungata ciaku mwathani na nĩ maririkanaga ndamaririkana mwathani wothe wauga ena thĩna onake mwathani mũkinyĩrĩrie wega waku nĩ tondũ wĩ mwega na mwĩhokeku mwathani thengiũ ngai nĩ tondũ wa ciana citũ cia form 4 iria cirathiĩ gwĩka kĩgeranio mwathani twahoya ngai witũ mwathani ũmeke wega na ũmarathime ngai witũ mahe meciria mega na ngoro njega mwathani maikarie igeranio ici mwathani manini na guoya wothe nĩ tondũ wĩ mwega na mwĩhokeku nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ wa ciana a class 8 arĩa mararĩkirie mwathani ngai witũ ona nĩ thengiũ nĩ tondũ marathire through ya mĩaka ĩna na mwathani na ũrameka wega ngai witũ nĩ thengiũ ngai witũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ twahoya ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũrathima na twacokia ngatho nĩ tondũ kĩrĩa caitani ahandĩte
mwathani ukimunyurite thini wa bururi uyu witu tuga ni thengio ngai witu rorathimwo no roneneha thini wa ritwa ria Jesu tuhawe na tucokia ngatho amen amen thank you muno pastor Mwangi pastor Stephen Mwangi kithaka muno watu hi muthenya wa umuthi igucokia ngatho no tura ngatho itingithira tondu tingithira ri na ngwenda gukukora ni getho thie kanithaini ngwenda uhena namba yaku ya thimu mundu ngienda kwarariria hamwe hena mundu no ede mwari hamwe one on one ndo maundu matiganite mundu ngienda kwarariria na mwena namba ya thimu na hiyo kuri withini wa mitambo ya kiru no twire witagatia ucoke ugithi andu atatu niguo ugihoro niguo ngwamba kuya na namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0720 366428 0720 366428 thimu yo ndihoragio ituraga 24/7 ituraga yoni ndihoragio na gwitu gutiuraga thitima tukwani na dwa Kenya Power na hau ugo ni matumenyagirira undu ucio ngegweda kugeithia awabere ngegeithia ciari yakwa aria mari mwena wa Muranga njoke ngeithia ciari amutumia akwa aria mari mwena wa Moro ngai witu amanathime ni kundera mutumia ucio nginya hau tukinyanitie nake ngai witu amanathime njoke ngeithia bishop wakwa bishop Chege ari kanithaini wa Kangemi wa Full Gospel njoke ngeithie pastor Gikonyo ari mwena wa Langata ari kanithaini wa Full Gospel David to amanathime muno na pastor Mungai ori murata wakwa muno David to nake amanathime muno joke gave athikiriria othe ajata hamwe na ashirika akanitha watumaini Full Gospel Churches of Kenya 87 David to amanathime muno thank you muno pastor Mungai akazanyira thimu muno nikigukia muthenya wa umuthi kuri kanithaini wa Free Pentecost kuri ari muru ngaiwa muyo murathime na ndumire ni nyinge muno ona tabi kumatumaini 87 uga pastor is my daddy akaga emitabu ni ndumire ni nyinge muno na ciendeketwa na ndu makauga ni marathimu muno na wikaribu tena na tena na tena na tena uga kwenyu ni muranga mwenu uriku gwitu ni muranga mwena wa Kiharu mugoiri mugoiri rugu gwitu ni muri mwasi handu etagwo koibiru ni wewe koibiru ni joi Munaga kumaga ndo nguvu thank you muno asante gayi twakora thime muno amen ndikatho cia mwenye muno mwerereri yundu bakuthina mbere kunyitana na mwena ithwe ni njoe gukinyeria riu ni urathimetwo muno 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 ni maundu maingi kiugo twaritie mahoya tuhoete ni bonyi kinathaka iyo kore tuke mukira imwe kwe muno ni njoe gukinyeria riu ni urathimetwo gayi bitwa no gweka wega na akwende muno makiria asante sana tukumbe gukinyiro hani ni tobuke riburo pastor Dan M pastor Dan M ekite remix ya riburo goto mo dogo Sony Malangu ruta kusia bonga na arunite na gethweri ntokuro mukirana wa Dan M aretre ya gushokiria gemi to gather na kumura ni asanti gishokiria gukoro gemi ka ndumireri yako purposely gushokiria ni kudabura ndumireri yako kama iranjukite uhora ndukaye gushide mutambo